Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Mwihoko wakwa ati mwiroreri wa Kameme TV ukiri omohoro haria hothe uri thiini wa bururi uyu wa Kenya ona aria maratwirorera kugerera nenda citu cia ukinyaniria na ngagikunyita ugeni muthenya uyu wa tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ciarikia kwihanda thaa thita ni tabarira ya Ndurumeni Matuuraini ino niyo tabarira iria kuheaga kanya ga kuingira thiini wa matura na kaunti citiganite tugagikorwo tukiaraniria na andiki aitu a mohoro neguo magagikuhe kanyo nayo gagikorwo kiruta mugambo waku wigie maundu matiganite uria maragithie na mbere na ningi tugagikuhe kanya ga gukorwo gikinyirwo ni maundu uria na riria marahanika kundu gutiganite na noguo tugukorwo tugika ithaa riri riothe ria thaa thita tugicoka kuingira thiini wa mohoro gitau thaa 7 na gagikunyita ugeni oro ringi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri niguo tutwarane hamwe nginya riria tulirikia reke twambiririe kuria kaunti-ini ya Kirinyaga muingi kuma itura-ini ria wa momomwe ya kaunti-ini ino ya Kirinyaga ni monganite wabici-ini nene cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power mwena wa Kirugoya magiteta kumana na wagi wa thitima itura-ini riri riu marenda kambuni ino gutacukia makinya ma naihenya na gutigirira ati ni mekirerwo thitima riu tukunyitana na mwandiki witu wa inaina wa Kiario uri uraromanira na ndeto ino na angikorwo inaina ni urakijigua no gitumenyithie ni atia kuragithie na ni matura mariku na mariku guo matakoretwo magikirwo thitima niki kigiritie thitima ikorwo igikirwo kambuni ya Kenya Power ni yaritie ni heanite gitumi kia maundu maria maragithie na mbere mwena ucio wa inaina. Haya, thengio muno na atikire rutanganja kwa ihinda riri tukiambite hema nja ya wabici cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power na nikuo aikaria ya kuma mwena wa Mumo kuria mwena wa Mwea magituma thabari ndaya nginyagia guku mwena wa Kirugoya Kirinyaga ya gatagati magigitetia kambuni ino ya utambia wa thitima ya Kenya Power kuria maraikiuga ni maraikenda magicokerio utheri wa thitima no kwa ihinda ri tondu makiri ha magitongoretio ni MCA wao gatuko tukeraniria nake o undu mwena aikaria ya magigitutariria ruo ruria maraikoma maikira kana mitangi kuria maragera kwa ihinda riri na ni makinya mariko maragikenda maiko magitacukio ni kambuni ino ya Kenya Power ukeberia nawe mheshimiwa Weches kuma kuria mwena wa muigi ugitutaririe maundu magikoretwo magiikarite tane mugikinyitie guku gwi kambuni ino ya utambia wa thitima ya Kenya Power niki giki murenda maiko magikana ni thino iko gikoretwo kuria mwena wa maritwa njitagwo Peter Gitonga Njiru kana Weche na nie ni ndathurirwo mweri 9 mweri wa kanana mwaka muthiru na nie ngoretwo ndi MCA wa Mumo na andu amrona thutha ni ikari ya itura ritagwo Matithine Mbengũ-ini na Ng'ang'a na andu aya mekiriro thitima magitambirio thitima bingorera President Uhuru ari kuo agikira thitima cia ruro na cigitambio kundu guothe na andu magikira nginya mita thiini wa mĩciĩ yao makoretwo makirira kuma 2018 ni undu wa thitima icio kureterwo kindu gwigito transformer ria nie nditari muthure tono ndakoragwo matura-ini macio ngoretwo ngirumirira transformer yo na ngageria gukorwo na ngiari na mheshimiwa ari kuetagwo mheshimiwa Kabinga urari MP uria erega kuma na ngaria na nginya mheshimiwa etagwo Kanga uria ari MCA ngageria kumera mateithia itura ni maremirwo no riu ri nie kuma ndaigira ni tukoretwo gicirumirira turakinya mwico tondu mundu gwitwo Ruto director wa Kenya Power Kirugoya na nwe director wa Kenya Power Kirinyaga
county ni akoretwo ona ngimwariria na kareka kuya nginya thimu twathi kuria Mwea kwina substation na guko gukorwo gitongoretio ni mundu etagwo Rono na akendagire kumubura thimu na agire kuigua ngoretwo kibuata thitima ici na mundu egwitwo Mheshimiwa Mary Maingi na agakorwo nake ni akinyite mwico agakorwo ndarahota gukorwo akiona transformer na ni transformer emwe na ndone marariba taxi na ni ndirakorwo ngiuria atiriri taxi no turariba nene ogwe coke tutuike atigwe thitima ni itura riri rikona na thina nginya wa mai ndenda kwenja githima kuu na ndirarigwo gikubura mai na andu tondu gutire thitima ogwo andu arĩa magũkorwo mena thina mũingĩ mũno akorwo matiwĩkĩrwo thitima na andu aya nginya morio matibeagwo ndironire mworio waretwo wa mumu ona ndingiburiro thimu nginya ni cibu kana no uraretirwo ni seneta Murango mena women rep Gaceri na ndirarigwo atiriri kai batarabe andu arĩa mathure gitio niki mangiuka mabeane mworio ate icagi iti ni ngoragwo kuria ground ni ngoragwo ground ngamenya andu arĩa mabutite na nikio riu andu aya kwanja mena thina muingi muno nginya matithia migunda tondu magicio oboro wa transformer niguo ndiroria na gitio umuthi uyu Ruto oke aikoroge kuma office icio aikara kure iguru oke tha ici atwire kana atobe transformer tukue acoke atutumire andu magwikira acoke atutumire andu magwikira technicians mothi mekire kinya moyo transformer umuthi twakia thitima oguo tuone nginya news andu ona matimanya guthiaga na mbere atia matura mutito-ini maturite mutito-ini tondu mationaga news matimanya guthiaga atia ona matimanya nginya president arenda atia na twerirwo ni president turambia kuma kwi mundu na munini muno na mundu na munini muno ni weyaba agire ukorwo mugunda ngithukuma tondu indo cina goro na riu eyaba kirugya tumaku maguru kura gwitagwo wa mumu kilomita kindu 35 toka kinya hapa na tokuwa transformer yo wana twaba yo ni tuguteithania nginya tukinye kuo muno mheshimiwa twiko tukiaraniria ringi na aikari twaraniria na muikari umwe niguo tucoke tukorwo tugikiaraniria no ngi tukorwo tugikirikiria mai tukiigwe hihi ni mateta mariku makiri na thank you retwa ni mere wa wira wa gicobi kuma itura ria Mbengo-ini mutongoria wa nyumba 10 ngakorwo ndi no binyiririku munene muno ni ati kuma riria twerirwe ni tukureterwa thitima transform ikenge cia transform ikoragwo gwakwa na ninjigagwa uru muno ngiciona kiroko tono na ndoba mburi tiguka ngeigwa ngebinyerereka muno ni riri kai twagikirirwa maua tutakona bau bangere ni twacokire tukirwo tuke wayaringi tukigorithwa nginya barumbu umuthi one kai barumbu thakagana ciana tukarigwa atiriri twi maborori uriku angikorwo ithwe twekire wayaringi nyomba umuthi ona kora kamungi ikurukia transformer no kigwa kana gwitu na turenda twinuke nacio turuma gikaro giki twina cio tondu riri waya cia thitima twatuikire tucuragia nguo mundu ria kubota gucuria umana kiboto ni atiriri itura riu ritu ri ona tutingibota kumenya ciana tungicieka tene ketha cige masaruni teithike no tubote nginya ona kwethi ithei tuthiage kou no tubote nginya ona kubota riri kugura gwika atiriri tukorwe tuna undu wa kumenya uria tungibota gukuria matura mitu reke inde mwire twina thina mwingi muri tura ria Mbengo-ini toni tura ria Mbengo-ini ri ni twariganire ona thirikari ite tumenyaga nete tui haya thengio tukeranirie no ngina njira ya naihenya hihi reke tugotukiraniria no uyu ringi ni undu wa mathaa na ihenya yugitwira mathina maria murakorwo mukigerera kuria na ringi murakenda mukorwo mugikiuma ha mukorwo muhetwo mwihoko hana rito riakwa ni Douglas Kibwe wa munene na ni ngoretwo ndi ciamani wa andu aya orona thutha na ni ngoretwo ngiuka guku gwa thitima ndi mukuku thabari 3 ndoka guku thabari 3 ngacokio Mwea ndathie kura kwi Rono agatuta ira gutinda kihenia ta mwana na ndi mundu mugima na ni kamwana kanini kuri nie gagatinda gakihenia gatinda hau muthenya mugima gugatuka rucio ngaroka ringi gugatuka no matiukaga no horo wa thitima ndawambirie 2010 niye mwene na thuri mangi maria hatu ina waha twambiria 2010 toka guku tukiro turihe milioni 4 riu tukiuria atiriri milioni 4 andu taithi tukuruta naku tukiamba kuritrate 2018 ni twatuikire twarie na Mheshimiwa Kabinga wa thayu agitwira he mundu ni akumenya uria tuwikirwo thitima ugitomwo andu marasti mao magiuka magitwikirira ikingi na magitwikirira tokeni na indo ciothe no tiguothe na kabere kau hari andu maumite oro guku muci uyu magoka gutuhingica tumahe mbia na ni twamahire mbia ngiri 20 na magitwekera ikingi na matwekera ikingi ri magitwira ni meguka gutwekera thitima na nginya omothe matiri moka
riu ithu turarigo tukoragwo Kenya iriku tondu ciana citu ni mu ciana irathoma ciana ithoma na tandika ona twana tukatuika turitu tondu nginya kirathi turigagia tondu tutirona na mithama matirona ni undu wa kuthoma na tandika ni undu wa ndogo riu tugakiuria atiriri tukoragwo Kenya iriku tondu twi magu ko turahoya umuthi tuheo transformer tuiroke na transformer itu tondu ni tuwe transformer itu nginya namba ciao ni tucioi twe nacio riu kwa matwarire matwire. Thank you muno. Acio ne aikari a wa mumu aria maiko magigitetia kambuni no ya Kenya Power hakiri utambia wa thitima na kiria maikenda kwa ihinda riri ni magikorwo magikinio transformer na ikorwo gigitwarwo itura-ini riao magikorwo magigicokerio utheri wa thitima kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kuri mwena wa Kirugoya kigucokerie mwaro mwena wa kwa studio. Nĩ ngatho mũno Wainaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tũgũkĩhoka atĩ mateta ma aikari acio nĩ magũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ kambuni ya Kenya Power na hihi atongoria arĩa makĩrĩ mwena ũcio nao no makĩnyite itemi na njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩyo amu matukũ no magĩthiangĩte andũ gũgĩkorwo hihi magĩikara nduma-inĩ ya gĩthemba kĩu gĩagĩkorwo gĩgĩtarĩrio nĩ aikari acio. Rĩu reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ mambĩrĩirie mawĩra ma kwĩyandĩka marĩa nĩ magũthondeka indo ngũrani na magacoka kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria gwetha thoko harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa mbeũ njĩthĩ mwaka ũyũ. Gĩkundi kĩa Drawing Dreams Initiative kĩrehete ikundi ici hamwe kuonania iheo ciao na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki nĩguo atũmenyithie. Mwandĩki angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua mbeũ njĩthĩ mwena ũcio marauga atĩa mateto mao kana mabataro mao nĩ marũmbũyagio? Yes. Mwanĩki angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo tũramũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ marauga atĩ mwena ũcio ona magĩbangaga ũhoro wa kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre na njĩra ya gũthondeka indo ngũrani, mateta mao nĩ marũmbũyagio nĩ atongoria na thirikari. Thengio muno Kimani wa Ngũnjiri ni ndirakwamukira na njira igwete na otogwo uga muthenya wa muthi ni muthenya munene kuri mbeũ njithi kaunti-ini ya Laikipia muno kuona ni mokite gukorwo makionania iheo ciao thiini wa kigomano giki kiria kihaririirio ni Drawing Dreams Initiative na otogwo urona kana muhuri wakwa wa bica korona wa kuonie ni kigomano kinene kiria kihaririirio muthenya wa umuthi na muno makiria mbeũ njithi megukorwo makionania maundu maria makoretwo magika maria twitaga na githungu ni innovations na muno makiria makoragwo magika uguo magacoka hũthĩra ng'enda cia ukinyanĩria gukorwo makikinyĩra thoko na kwendia indo ici ciao. Tukorwo tukiaranĩria na uria uharĩrĩirie kigomano giki niwe Grace Wanini. Hii Grace, tueleze maana ama hii kongamano mmeileta pamoja ni ya mayouth na mnajaribu kuleta talanta ambazo wako nazo. Tueleze ni nia gani mko nayo kuona kwamba hii ni mwaka wa 3 wa Drawing Dreams Initiative kukuwa na kikao kama hiki? Asante sana Paul. Hii ni mwaka wa 3 kuwa na The Dreams Youth Expo. Na The Dreams Youth Expo ni mahali ambapo young people ukuja ku-experience, ku-learn na pia kuwa mentored by other people, watu wengine wenye kwa biashara, lakini pia kuna mayouth pia wenye wako na biashara ambazo zinafanya vizuri sana kutoka sekta za kilimo, za utalii, za teknolojia, na ni vizuri sana kwa young people kuja kujionea. Si ile unajua tumetoka kwenye chuo kikuu kule tumeshinda tukiambiwa kwenye lecture halls about economics nini, lakini ukikuja hapa unajionea na unaweza kulearn from watu wengine wenye wanafanya hiyo kazi, na pia wengine wameweza kutengeneza job opportunities for other young people through biashara zao zenye wanafanya. Na hii mwaka tuna celebrate International Youth Day ambayo theme inaitwa Green Skills for Youth, ambayo inamaanisha kwamba sisi wote despite ukue youth ukue mzee lazima tu adapt to green skills, kwa sababu hapo ndipo dunia yote inaelekea. Ya kwamba lazima tutunze mazingira yetu, nguo zenye tunavaa, chakula ambavyo tunakula, kila kitu ambacho tunafanya tunahakikisha kwamba mazingira yetu inatunzwa, kwa sababu tumeona climate change iko hapa na haiendi pahali popote. Kwa hivyo lazima tukue kile wanasema kuwa woke, lazima tukue woke na tukue present in this moment. Labda tukiongelea mambo ya Drawing Dreams Initiative kuona wameleta youth pamoja, labda mwaka ujao ama miaka ya usoni mnatarajia hiki kikao kama hiki kitakuwa kikifanyika tu hapa Nanyuki ama mko na nia ya kusonga ama kutoka nje ya mji wa Nanyuki?
Nia yetu kubwa kabisa ni kuweza kufanya Nanyuki na pia mji mwingine Kenya, kwa sababu hapa tuko na watu kutoka Nairobi, Nyeri, Meru, Isiolo, Samburu, Nakuru. Kwa hivyo inamaanisha iko na potential ya kwenda kwenye miji zingine. Hiyo ni ombi letu kweli. Okay, ngorogiaria na umwe wa aria makoretwo makionania hihi uko tutaririe twire ritwa riaku twire wi guku tauni kigi kiuronania na ta yuthi kana kaka ni kamweke kega uhetwo ga gukorwo ukionania giki taranda yaku kana maundu maria ukoretwo gwika twambia na ritwa riaku no ni gukujitira kwa maritwa njitagwo Jacinta Mwangi na nyumite itura ria Laikipia East ndiri umwe uria ukite kurehe indo na kuonania maria njikaga njitagwo Mama Kenya ritwa ria itura na ngoragwo ngiendia ciondo iria ithondeketwo na makongo indo natural ni undu wa maria matwirigiceirie koguo etagwo Mama Kenya Naturals na muthenya uyu ni wa mwanya muno tondu twititwo haha ni Ndurumeni aria matuhete kamweke ga kuonania iheo citu na mawira maria yuthi marutaga matiganite na ukahotithia mayuthi aingi gukorwo magiuka gukorwo makiheo hinya wa kwanjia biashara ciao nigetha mekurie na pia Ndurumeni mena green maundu maria matwirigiceirie makahotithia yuthi aria mena indo iria maundu maria mararigita maria matwirigiceirie mahote kwionania na promote na empower ona tiga yuthi wiki nginya andu aria angi mahitukitie yuthi na andu aniaru. Thengio muno na ni ikinya nene muno ria thirikari kuona thengio tukorwo tukiaria na deputy governor uria ugeneire thiini wa igongona riri hi deputy governor tutaririe ta thirikari ni atia mureka gutigirira ati yuthi taya kana iheo ta ici riria cirakura inyuĩ ta thirikari he kaundu mureka gutigirira ati ni mwamanyitirira. Thengio muno members of the fourth estate amaritwo gwo waigua ni Ruben Kamurigatia deputy governor wa Laikipia county ithuĩ ta thirikari ya county government of Laikipia iretongoretio ni governor Joshua Kahora Irungu ona ithuĩ tutitigĩtwo na thutha uhoro wa maundu ma yuthi moso maundu maria makoretwo magika ungirora wega muno yuthi ira account almost 70% ya yuthi aria me Laikipia. Riu yuthi aya there are so many programs we have programs iria twina cio ni maundu ta ma climate change na kwa climate change tukuhota ku achieve ni kuga yuthi no nginya ngimarehe on board kuhanda miti in line tore turauga atire o mwaka no nginya tukihanda ta milioni 1 ya miti so yuthi no nginya maikoro part of it wali uhoro wa raw materials iria ciekuo the dry vegetables na kioguo turenda gukorwo tuki-involve youth nigetha makorwo makihota nginya gukorwo part and parcel ya gukorwo ni marahota guthondeka those healthy products thukuma dry foods managu hata ru handa ona andu maraka kiria marahota nginya ku export kunde all the way to the US na no ndu wa gukorwo tuki-involve youth aria makoretwo me guku uguo ungirora ningi uhoro wa youth ni mara affect ni uhoro wa maundu ma illicit and drugs. But here at this youth expo ni turona uria turakorwo tukiuga atiriri youth no nginya tugekorwo tukika capacity training kuma encourage gukorwo tukira youth atiriri all is not lost jobs will be there is only ni kujipanga tu kiasi nigetha matiga gukorwo na problems ya mental illness na mauta macio guo youth ni andu turakorwo tutete muno na twenda kuma involve gukorwo tukimacereria jobs locally where within the county government tuna kindu kitagwo economic stimulus fund within the county turamahe bia at 6% ugoka wareha 200,000 ugacokerio bia na wareha ngana ihenya ukoya na 6% ugathio ugu nginya ukurite nginya wakona hote nginya ukorwo no kombe 300,000 nigetha hote ugukorwo ugicreate mawira na ugu ni tureka na ngakena tondu andu aria tuhete gukorwo tukifund ni turona nginya biacara iria makoretwo magika cia health products furniture ukona nginya ange marakorwo me very creative na maundu ma value addition more than maundu marakorwo makihappen ha Laikipia county ni gukorwo youth we are actively engaged in them pia ndikuriganira uhoro wa maundu ma talents ungirora youth ni andu very energetic ni turenda guikara tugihota gutap talents iria ciekuo mashinani tariu ni turakoretwo na kindu gitagwo governors cup tugakorwo youth ni magatugakorwo na so many activities cia youth guthaka tariu twana na mithako ta 335 teams across Laikipia county youth ici magathaka na ni turacokire kuona andu aria tungihota kuga ati aya nio athaki njorua na ni tugucoka tumahe scholarship kindu kingi itangiriganirwo ni uhoro wa scholarship programs tariu Laikipia county within our TVET centers ni tuna so many unit lines turenda rutaretha
industry leather is big in Laikipia County. Turenda gukoro youth aitu nä tå ramahe scholarship nä getha mahote nginya gwä ka retha inde tondå warora haha å guo hena andå mareka mbagi cia retha angä tå kobia twega twa retha na retha yothe ndä rauma kå ndå kå ngä tiga gå kå Laikipia County na raw materials nyingä rauma gå kå Laikipia County. So sisi youth week turauga atiriri inafaa kuendelezwa kabisa na tu empower wa youth nä getha mahote magäkorwo magäka maå ndå marä a maingä mothe tå ngiuga nä mega ma youth na ithuä hau twä na mba ĩmwe gwä ka å guo na budget nene biå. Thank you. Tengio muno ucio ni Deputy Governor Kimani otoguo waigua niguo kuruta mbeu njithi kuri maundu ma kurira guku thi otoguo gweta maundu magiye ndawa cia kurevia na auga ati thiini wa kaunti ya Laikipia gicunje kia 70 ni mbeu njithi na giki nino ni wiki kana ni expo igukorwo ikirehe maundu maya hamwe na ni atariria ati ona thirikari ni ikoretwo ikiruta mbeca iria ni cia guteithia amwe a yuthi aya niguo makorwo magikuria mawira-ini mao maya maronania guku muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio kigucokia kuri we Kimani ritwa riakwa ni Paul Mwaniki guku ni kaunti ya Laikipia. Nĩ ngatho mũno Paul kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrakĩruta mwena ũcio na mĩhang'o ya gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ ĩgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte ituri citiganĩte amu nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thĩ, koguo no tũragĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ aria makire gũkũ bũrũri-inĩ. Reke rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa bunge kũrĩa kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa yamũrĩtwo gũkorwo ĩgĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ marĩhi marĩa mahutirio nĩ bomu ya mwaka wa 1998 gũkũ Nairobi nĩ magĩte na gĩikaro na mawakiri arĩa makĩhutirio nĩguo gũkĩarĩrĩria nĩ atĩa magũgĩkorwo makĩrĩhwo na mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ gũgĩkoretwo na mateta mate bũrũri wa Amerika ndwarĩhire Akenya arĩa makĩhutirio mũtino-inĩ ũcio na koguo reke tũthikĩrĩrie mamwe ma maũndũ marĩa marakĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Generated a report that awarded about $60 billion in damages to us in 2014. Can we collect from Al-Qaeda? No, we can't collect from Al-Qaeda. But Magistrate Judge Facciola's ruling simplifies, this is what I say to the U.S. Congress, simplifies immensely the task of making the awards that need to be made here. In the current statute, there's a cap of $20 million for any individual plaintiff, claimant, and punitive damages aren't included in the applications. But to me, the $5 million plus number was a fair attempt at doing what can't be done. You can't give vision back to the blind. Not even the United States can do that. You can't raise the spouse up from the dead. We know who can do it. It's not the United States. But what you can do is try and compensate these victims for the quarter of a century of suffering that they've gone through. So what we're saying in our proposed bill is that Judge Facciola's damages numbers should be applied across the board. It's simple, which is important, but mostly it's fair, and it's right. And it's another reason to take away from the cynics in Congress who simply want to resist for whatever purposes that I don't understand. Judge Facciola's judgments were later reviewed by Magistrate Judge Harvey when Judge Facciola retired. We miss him. Judge Harvey went through the same process, the same exhausting process, because we had to convert the judgments we had into final judgments. And so we went through the same thing with Judge Harvey, who with a couple of exceptions, he added some things here, subtracted some things there, agreed entirely with Judge Facciola. So we've had one federal judge and two really talented federal magistrate judges go through the process, accept the fact that what we proved for our clients and what we proved for our bellwether plaintiffs was applicable across the board to my non-clients, the thousands of them. And with those rulings, we go to Congress and say, we've done the work for you. We will identify the claimants, we will identify their injuries, we will produce the Form 95s and the judgments, and all we're asking you to do is we're not asking you to appropriate billions of dollars. We're not.
We're not asking for a single sentence to be spoken before our House Appropriations Committee. You all know this way better than I do because I'm officially a lobbyist because I had to register to lobby. But Congress is not my place. The courtroom is sort of my place, I think. We've done all that work. We're not asking you to treat Kenyans separately. We're not asking you to take money away from Americans and give it to Kenyans, which is something we bump up against, right? All we're asking you to do is to allow our Kenyans in the same fund that was created for this exact purpose. And but for some language in the statute that no one contemplated would have a long-term effect, our clients would be in also. That's all we're asking. It's a lot for me to ask. Eo nĩ mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge gĩkuruhania kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo ya Senate ya kũrũmbũyania na mateta megiĩ kana hihi arĩa makĩhutirio nĩ mũtuthũko wa bomu wa mwaka wa 1998 gũkũ Nairobi nĩ marĩhirwo kana matiarĩhirwo kana nĩ mabatiĩ nĩ gũkĩrĩhwo nĩ thirikari ya Amerika. Na no tũgũkĩrũmanĩra na ũhoro ũcio mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi akĩrĩ mwena ũcio nĩ gũkorwo agĩtũnengereria riboti na njĩra njithĩranu ya ũrĩa maũndũ marĩkĩiguanĩrwo mũthia no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na no tũgũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa kaunti ingĩ iria tũtagĩhotete gũkinyĩria rĩu. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgĩa ngĩmĩthakĩte ina game 12 itarĩ ĩrahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi a mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi inayokata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko.
tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena kansa ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ thaa 6:30 na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura thĩinĩ wa kaunti citiganĩte na kuona ũrĩa maũndũ marakĩyumĩria na rĩu tũkwamba gũcoka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Bũrũri wa Kenya ũrĩ o haraya kũhũrana na mbara ya ũgwatanio wa mũrimũ wa mũkingo kuma kũrĩ mũtumia nginya kũrĩ mwana agĩciarwo. Kuna gũkinyĩria rĩu ũgwatanio ũyũ ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 8.6 harĩ igana. Kaunti ya Narok, Samburu, Wajir na Mandera nĩ imwe cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ũgwatanio ũyũ. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ kũrĩ atumia arĩa mohete nda. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie ĩmwe ya mĩario kũrĩa riboti ĩno ĩrekereirio ũmũthĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Reke tũthikĩrĩrie ario arĩa mekugaga. Upungufu wa kondom unazidisha mimba ambazo hazikupangwa. Mtu hakutarajia kupata mimba lakini ameshapata. Jambo la pili ambalo linachangia ni kwamba kwa zaidi miaka 2-3 sasa tumekuwa na upungufu wa zile zinaitwa test kits. Kwa sababu ya upungufu wa ufadhili, test kits ambazo zilikuwa zinaletwa katika nchi zimepungua kwa taslimu ya kama 60%. Na kwa hivyo zile chache ambazo zinapatikana pale hospitalini tumeanza kuzifanya kwa mgao sasa. Mgao huu unamaanisha tunaziweka kando kwa ajili ya mama wajawazito, kwa ajili ya watu ambao ni sex workers, kwa ajili ya watu wanaojidunga dawa na watu ambao wanaweza kuwa wamefanyiwa dhulma ya kingono, yani rape. Lakini unapata wakati mwingine wa mama wanapokuja ile test kit haipo, kwa sababu mama wengi kawaida wakiwa wajawazito wanakuja kwenye clinic mara moja mara mbili. Kwa hivyo anaweza kuja wakati haipo, na kwa hivyo inapelekea hakufanyiwa utafiti na anajifungua akiwa na HIV, virusi vikiwa juu, na kwa hivyo anaambukiza watoto. Ndio unaona maambukizi kati ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto bado yako pale more than 8.7% katika nchi. Tukikumbuka kuna county fulani ambazo maambukizi yako juu, Mandera ikiongoza ikiwa na 38%. Mama akiwa mjamzito kama ana HIV wanaambukiza watoto zaidi ya 38%. Hii haikubaliki kabisa. Tunawatendea hawa wakina mama na watoto wale mambo ambayo hayakubaliki. Kwa hivyo tunaitisha mbali na wafadhili tunauliza serikali kuu, serikali za county kuwekeza kwa ajili ya afya na kuangalia kwamba hatuwekezi tu kutibu, tunawekeza kuzuia maambukizi, tunawekeza kuimprove hali ya wellness ya Wakenya. Hii ndio njia tu ya kupambana na kuweza kupata success katika healthcare. There are several advances. We are noting the possibility of getting a one injection every month or one injection every 3 months instead of swallowing the tablets every day. Those are good news because it will improve adherence and make the life of our colleagues also, our clients also, much easier and reduce the chances that people forget. HIV vaccine, to me, I think for over the last 20 years, it has been feeling like a rainbow. We find that 6% of the pregnancies occurred among girls aged 10 to 14. That is between the year 2016 and 2022. Can you imagine a 14-year-old? And we're talking about
6% of the pregnancies among them. We're saying that in 1 in every 5, that is, out of 5 women who go to the antenatal clinic for checkup when they're pregnant, we're saying that 10 to 19 years, we're also saying 36% of them also experience sexual and gender-based violence. So you can imagine if all these data, and when we're looking at them, and then also HIV-related deaths among this population, we have 23 deaths accounted to this population. If we don't do anything about this population, as I've said, then we have an issue, because then they do have unprotected sexual encounter. That puts them at risk of getting HIV. They get, we have adolescent pregnancies that come in, but then also remember they're at risk of sexual Oguo niguo maundu makihana kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio, na nĩ njũĩ mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna nĩ egũkorwo agĩtũharĩrĩria maumĩrĩra mothe ma riboti ĩyo na makinya marĩa hihi maragĩtanywo gũtacũkio nĩguo kũrigĩrĩria mamwe ma mathĩna macio marĩa makorwo makĩhutĩrĩrio hau kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Kaunti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩirie igongona rĩa mwanya mbere ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Rĩrĩ igongona rĩratongorio nĩ bishofu wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Eldoret, Dominic Mengich. Na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Dan Wanga nĩguo akorwo agĩtũmenyithia mamwe ma meharĩria mahana atĩa na muoroto mũnene wa kĩgomano gĩkĩ ũgakorwo ũhana atĩa. Dan, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na haha thutha wakwa nĩ kĩgongona kĩa makanitha matigaine kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩrĩa gĩbataire gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa ĩrĩ kana Tuesday, kaunti ciothe 47 ĩrĩa tanyĩtwo gũkorwo ikĩhingũrwo muthenya wa Wednesday nĩ president niwe William Ruto, na muthenya wa Monday kana Tuesday, muthenya wa Tuesday kana wa ĩrĩ gũkorwo kwĩ na mĩthako ĩtigaine thĩinĩ wa kĩharo gĩa 64 hamwe na sports club, na gũkorwo kwĩ na macindano ma mĩbira ya kaunti ciothe 47 hamwe na mahenya hamwe na maundu ma mĩthako matiganu thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, ta irĩ njĩra ĩmwe ya kũhingũra kĩgongona kĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩoya thikũ ta 4 ũguo. Na mũthenya wa Wednesday gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩ na Tony Blair ũrĩa warĩ prime minister wa UK nĩwe gũkorwo agĩtongoria kũhingũrwo gwa kĩgomano kĩu kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩanjĩrĩria mũthenya ũcio, na president niwe William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhingũra mũthenya ũcio wa Wednesday. Governor wa Nyeri niwe ũgakorwo hamwe na governor arĩa angĩ niwe ũgakorwo akĩaranĩria na andũ kana akĩũrio ciũria nĩ andũ kwaria ũhoro wa county na kũrĩa magũkorwo makoretwo makinyĩte gũkinya thaa ici. Mũthenya wa Tuesday tũrerĩgĩrĩra gũkorwo twĩ na niwe ũrĩa warĩ prime minister niwe Raila Amolo Odinga nĩ agũkorwo akĩaranĩria na andũ arĩa magakorwo me kĩgoma-inĩ kĩu kĩa thikũ 3 ũguo. Na mũthenya wa mũico tũtanyĩtwo gũkorwo twĩ na Rigathĩ Gachagua niwe deputy president nĩ agakorwo akĩaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu na kũhinga kĩgomano kĩu, na nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kuona kĩgucĩrĩria andũ arĩa maroka thĩinĩ wa kĩgomano kĩu marĩ aingĩ mũno, tondũ thaa ici hoteli nyingĩ andũ nĩ mahotete kũingĩra, na ti mũno ũkore wĩna handũ ha gũkoma thaa ici, akorwo ndũhotete kũrĩa handũ ha gũkoma thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu gũkorwo kwĩ hinya hanini. Hoteli nyingĩ nĩ ihotete gũkorwo ikĩrĩhwo na gũtirĩ na nabathi nyingĩ, na gũkinya thaa ici
tauni ya Uasin Gishu ikoretwo ng'emu muno tondu nyumba ciothe ikoretwo ikihakwo rangi niguo gutheria kaunti ino kana tauni ino ya Eldoret niguo ikioneke wega, na biashara ni tanyitwo korwo ikigacira muno thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu ni undu wa kigemono kiu, na gukinya thaa ici kiria kirathie na mbere ni mahoya, na kuma hau ni andu matigaine kana biashara itigaine igukorwo igithondeka kuria sports club hamwe na 64 stadium niguo mahote gukorwo makihariria ni undu wa kigemono giki kiria gibataire gukorwo ikihurwo kana gikihingurwo muthenya wa Tuesday, na tukorwo tukimurehera maya na maingi maria maguthie magikunukaga kigomanio giki gitanajiriria muthenya wa Tuesday. Die na maingi kuma county ino ya Uasin Gishu tiga gugucokia studio rito riakwa ni Duncan Wanga. Negatho muno Duncan Wanga ni undu wa riboti iyo, na no tugugithie na mbere na kurumanira na kigomano kiu, na ririkana ati giki nikio kigomano kia mbere riu kana giki nikio kigomano gikuhingura mweke riu wa bururi gutabanagia igomano ta ici o thutha wa miaka iri mugaru no ria kurathiaga hau gabere, no muno ni kurora miaka makiria ma 10 kana miaka 10 kuma riria utamburukia wa mahinya wambiriirie goko bururi-ini ni maundu mariku makoretwo magikinyanirio. Thirikari cia kaunti ni cikoretwo cikigemereria muno horo uyu wa gukorwo ni makinyaniirie maundu haha na haria, na mogaruruku mamwe ni makionekanite no mangi hihi ni magugibatara gugitaririo na njira njegega. Ni tugakiona kana riboti iyo ni gakorwo ari imwe ya maundu maria makaneaniririo kuria thiini wa kigomano kiu gia utamburukia wa mahinya, na ninge no tugugitanya ati na onjoria nene kuria thiini wa mucii munene wa Eldoret no magugikorwo na ihinda ria kugetha andu ni magugikorwo makihurite kuu toria gukiragwo ta nguya thiini wa kiumia kimwe giguka. Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu. Mundurume umwe ni akuire rucini rwa umuthi mwena wa Karura thutha wa kunyua njohi, na gukua gwake gukite oriri bara ya njohi njuragani ethiete na mbere na kunyitithio thinga igitongorio ni munini wa president Rigathi wa Gachagua. Na rureke tunyitane na mwandiki witu Wanjiko atumenyithie anyuire njohi muthemba uriku, na kana hihi haro ya njohi Matuuraini ni iragia na umithio mundu gwitwo Wanjiko angikorwo ni urajigua. Thengio muno Kimani, ni ndirakwamukira wega na mahinda-ini maya ndi itura-ini ria Munyaka thiini wa itura kana Karura ka murimo thiini wa gicigo kia umbunge gia Kiamba. No toguo wakiuga mundurume umwe ni akirikitie gukua gugikuruhanio gikuo giake gikuruhanio na unyui wa njohi ngananie. Uu ni ona thengia wa bara iria thirikari ikiambikite kuhitana na njohi ngananie iria iragikorwo ikinyuo irabu-ini, na thiini wa gicigo giki kana thiini wa itura riri ni twagikorwo twaraniria na ikari na magikorwo magicakaya kuongerereka kwa njohi ngananie, na iria maugite ciracungiriria ikuo nyingi thiini wa itura riri, oro hamwe na uhaguku wa ugitiri, na ningi na giko gica kuhe ari kuhuruka kwa mundurume ucio umwe. Na ihinda-ini riri ndi thiini wa family ya mwanake ucio rakihurukire muthenya wa ira, na tugukorwo tukiraniria na family hihi matwire hihi no ambie na ritwa riaku turi mwitaino atia na riboti ino hihi muramiamukiririe atia. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Ngĩ wa Gĩchũhĩ, na mwanake ũhurũkĩte nĩ wa baba mũkũrũ, koguo nĩ mũrũ wa baba, na nĩ twamũkĩte na rĩtwa rĩno na kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ nĩ thimũ tũhũrĩirwo tũkerwo mwanake nĩ agũire kĩrabu, na tũĩ nĩ ndeto ya ndwari tũgakora nĩ njohi anyuĩte na agatuĩka wa kũhurũka. Yes. Hihi nĩ mũndũ rahanaga atia, nĩ njohi irakinyuo na nĩ mumenyete hihi nĩ njohi ya muthemba ũrĩkũ aragĩkorirwo akĩnyua? Tutimenyete nĩ njohi ya muthemba ũrĩkũ akoretwo akĩnyua, akoretwo anyuĩte, no riboti nĩ atĩ tũramũkorire kĩrabu, koguo nĩ kuonania nĩ njohi na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ njohi, ona marakĩrĩ nao na nĩ kuonania na mathaa ma njohi gũndũ gũkũ matirakĩrorwo, koguo nĩ tũkwenda no tũhoe mũno turorerwo mathaa ma irabu ici cia gũkũ gwitũ Karura na Kiamba in general, nĩ tondũ nĩ kũratuĩka gwa kũnyuo njohi kĩhorera, na ũtue wa mbere kana wa kerĩ nĩ gũkuĩte andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa njohi ĩno. Hihi nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ macũngĩrĩirio nĩ ũndũ wa njohi ĩno, na nĩ iritana rĩrĩkũ mũngĩkorwo narĩo mũrĩ amwe arĩa makĩhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ? Rĩtana ritũ kũrĩ thirikari
nĩ atĩ kũrĩ andũ magondereire wĩra-inĩ wao nĩ tondũ kũrĩa mwanake wakuĩrĩire nĩkuo ona civuarĩ nĩkuo ona AP assistant chief police kwenda police post na nĩ kuonania matiraruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. No ndĩhoe korwo hihi tondũ o ũrĩa deputy president aratira agĩthiũrũrũka matũra mothe na akĩaria ũhoro wa njohi matũrorere ũhoro wa andũ a magondereire wĩra-inĩ matũhũrane na njohi ĩno tondũ kuonania harĩ andũ there is a big hand behind this thing. Yes, thengi muno nĩ ndwa kwaranĩria na Kameme TV. Njĩtĩkĩria njarie na mũmemba ũngĩ wa family, hihi no wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre atĩrĩrĩ riboti ĩno mũramĩamũkĩrire na njĩra ĩrĩkũ? Hamarĩtwa nĩ Simon Kimani wa Njũgũna, onokorwo ndikĩrĩ member wa family ĩno rĩ ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ tondũ gũkũ area ĩno yothe ĩgĩtagwo Mũnyaka. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtũmakĩtie mũno nĩ ũhoro wa njohi tondũ tũrakĩiguire ũrĩa mwanake agĩtuĩka nĩ agĩkuĩra kĩrabu na niĩ ta niĩ ũrarĩ mũrata wakwa mũndũ ũrethiagĩra wĩra wake rũcinĩ ageka jogging yake na nia ya gũkorwo na future life njega. Rĩu niĩ hakwa no njugire njohi gũkũ nĩ yaremire gũthira, koguo kũrĩ andũ maremetwo nĩ kũmĩnina na andũ anyinyi makuaga gũkũ nĩ ũndũ wa njohi. So we are very sad about this. Hihi gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mbere? Aca gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere gũkũ Karura. Twanaigua nginya demonstration yanekwo, haha ti ũhoro wa kũhitha, nĩ maremirwo nĩ kũnina njohi. Hihi thirikari nĩ kĩambĩkĩte mbara ya kũhĩtana na njohi ngananie, hihi maabitha a borithi wathani wa matũra thĩinĩ wa matũra maya hihi nĩ mararuta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire kũhĩtana na ndamathi ĩno? Gwĩciria ũcio nĩ wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ wa kũnina njohi, ti ũhoro atĩ ũngĩrwo ningĩ nĩ mũhũthũ tondũ tangĩnyitanĩrwo nĩ andũ othe rĩ mũndũ ũmwe ndangĩhota ona angĩkorwo nĩ obithaa wa borithi tondũ no nginya hagĩkorwo hakĩmenyeka njohi ĩmwe no ũrĩkũ wĩra yũkire atĩa ũguo. Rĩu tondũ wahota gwĩkuithio mũtharaba wĩwi no uma nĩ atĩ njohi nĩyo ĩratũrehera thĩna gũkũ. Yes. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda hihi magĩkwo kana nĩ ihoya rĩrĩkũ mwĩnarĩo nĩgetha hihi mwanake wanyu kana mũndũ wanyu akĩone kĩhoto? Niĩ ta niĩ rĩ no njugire thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ ĩchunguze wega biũ tondũ nĩ tũgũthira. Ũmũthĩ nĩ gũkũ rũciũ tũtiũĩ nĩ kũ. Yes. Thengi mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Kimani-inĩ wakĩonera toguo ũrakĩona meharĩrĩria ma mathiko nĩ hĩndĩ makĩnyitithĩtio thing'a thĩinĩ wa family ĩno na ihoya rĩao nĩ ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo na kinyi nĩgetha mwendwa wao agĩkorwo akĩona kĩhoto kĩao. Na hihi no ngũmenyithie aikari hau kabere nĩ megũkoretwo makĩorota mũno wathani wa matũra ũndũ ũmwe na maabitha a borithi makiuga matiraigĩrĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo makĩhĩtana na ndamathi ĩno ya ũnyui wa njohi oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ, na ihoya rĩao nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩoya wĩigĩrĩrĩki na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha kũhĩtana na njohi ĩno kana na ndamathi ĩno nĩguo kũhonokia rũciaro rwa rũciũ. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe njokie mwaro kũrwe menyithie mwĩroreri witũ atĩ riboti ĩno nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩharĩrĩria na njĩra nyandandũku makĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra mohoro kũrwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno Wanjikũ wa Wanjikũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wĩgiĩ njohi cia ibango na ũnyui wa njohi ici na moimĩrĩra nĩ mamwe ma macio marĩa marakĩgwetwo na rĩtana no rĩragĩthiĩ na mbere na gũikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtiganĩria mũtugo ũyũ wa kũnyua njohi. No ningĩ thirikari no ĩragĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ maabitha a ũgitĩri makorwo marĩ cemba na marute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire amu ona ta itũra rĩu nĩ kũrakĩiguĩka atĩ hihi nĩo marakĩgwetwo na korwo ndaheo kanya ga kũgweta kiugo kĩmwe komeni wa president Rigathĩ Gachagua ndamũria korwo hihi ona no kũheanwo ihinda rĩrĩa angĩkorwo abitha wa itũra rĩna ndagũkorwo onanĩtie kũruta wĩra wake na njĩra ĩgwete agĩkorwo agĩtacũkĩrio makinya ta ũrĩa thirikari ĩgĩkoretwo ĩkiuga no ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũgũkĩrutwo nĩ thirikari. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa akũrugũria ceceni ya borithi ya Kĩhũmbu-inĩ mwena ũcio. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ na rĩu tũkũnyitana na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ũrĩa ũrarũmania na icera rĩrĩ. Na Wambui angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua
agukua ugiteri mwena ucio ukoretwo uhana atia gukinyiria riu hihi na gucungireria ati minister ni egugiuka kuhingura ceceni ya borithi mwena ucio? Nejo nä tå korwo tå gethana na Wambui na no agågäkorwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩguo tũkĩmenye kana hihi nakuo kũu nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere, kana hihi no imwe cia ciĩranĩro iria thirikari ĩkĩranĩire, ona gũtuĩka ministry no ĩkĩ nĩ gĩkoretwo ĩkĩranĩra nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingũra matũra matiganĩte ceceni cia borithi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wa mũingĩ nĩ mũgacĩrithie na njĩra iria ciothe cingĩkĩhotekeka. Nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte gũkinyĩria rĩu, na ngagĩkũria na gĩtĩo ndũgathengie mũtambo. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.